ngatigana ndagitonya uguo ndakiuga ningumagara ngiragukirwo haka mutito uria thiaga tondu ndimurire nyuma na kuu mutari wa Itonga na Gacagaca icio ndakiuga ninguthiururuka uguo nigetha ndikimuonie bururi na ndimuonie ni kwaru na uguo ndiramwona ni kwaru na mane kwaru tondu na riu handu hatari tondu ngihota gugitembea no akiona ndiragera guku karutere ro uguo ngerere kwiremana na haha handu hena keruru ni witagwo atia ngwite moi ni njitagwo Mũrũ wa Mũngai kuma kuria mucii munene wa Kenya ni hari arari handu hetagwo West Community na hakienda andu moragia ati andu kuria mari yake no twari atondu twakurire na gatura kega muno gati ka maundu maingi gati urugari ucio munene gati heho yo nene ati no tukora tondu tukiretwo na gathia no tugoco uguo na uguo na tumarenge ni yo ciareirwo kumite kundu kijire ngigwite ngakugeithia muno ni ndiro guku mwena wa Amerika ngimemerekia riu ndakiumagara riga niguhura mutawa umwe ndikimwiragia uria nguhiena ugena menya ngenda kumenya ni kwaru guku ni kuria ciana cithakagira maguka magagitembea nona gutikire mundu ono umwe ni undu wa kariwa gukineneha muno andu aingi muno mathiaga be paki magithii paki twira tutu ni twega ni mwe kuria gwitu mucii wiro ni wira ugiteiria mundu na njira njega muno na ciana citu igoka gwithambira ku no ni mukiri mwiraga maundu mothe no kahora ugakika kaundu kageria iwa ya guteithika na ndukanameneka wira uria muritu no ndimwira no uria utari mwambiriria riu guku ni area ya paki hanini nyumire gwitu ndagithii matura mangi tondu ngigitura ndimuonagia oro handu hamwe rega nigukimuonia kuria ciana na ciuciuka guthakagira ngakena uguo tumaundu tuingi twega no muthi ni undu wa riua kuneneha ni wakionera uria ndirakwira ona ndungikirita mwana waku na kariua gaka nona kwina kariua kanene muno na nigakitie guo gaka na guku kiria kuri ni humanity ikoragwo nene muno tondu riua guku tegukirite ki matu magakira ki kabru kau ni gakoragwo riu kariua gagikirite kiria giteithagiria muno ni andu bururi wa Amerika ni ukiri miti mingi muno ugikia maitho haha ndorete na miti mingi muno tondu iga ni muthe njugire kumutembeia oro hanini tutaika twingi tutatuna uguo tukahuria kaundu ugakiona riu ngone hana ona ukuciara kuri cura tumishuha mareka no kone kaniga kiaru gatingiuka ni kuhiu muno na gugiciria no gukiagira ikitha kia hwaini ni gukora hiya andu magukite oro uguo ni ndu kwina karera gatigarite hanini no ndakiuga muthi ngumuonia kaundu kaini kitondu Kenya inyuire muga kwehire muno muthi no rugari uria wikuire ni ciumire guku riu ni nyeki umaga na ugoro ni no gukirimagwo utikundu gutakiri no rimi ucio andu ni mari wira wa uria makirutaga tau nona ndaikinya haha aina kiruru kwina tuti twa guikarira guku na baire we guku na andu moka ngomwe na kariko moka mukakihihia tunyama na andu aku mugagikaria tuti tutu tumaundu tatu na murimo uria ungi nigugarura video itu uguo kahora muhuri wa ka video akigarura uguo tugaruruke uguo mwena uria ungi ni thukuru twaikia magitho mwena uria ni ukuona ni thukuru ongimwona gihoro wa miti no haha ugikia maitho uguo ni thukuru iri orono haria gatagiria hanini na ici ni giki ni kiharo githakagirwo ni ciana nini ciana nene riguo ngoru iria igithama gigathondekwo ikanyihanyihia ya twana tunini uguo igithia na size na guku ndimwiraga no nginya ugathi ukirora thi hanini guku hindi ni urugari gwitunyoka tuingi muno uguo no uguo rigira kurumite na dikire na buti ndina iratu cia kawaida na ni undu mwega na ni ngena muno ni ndimwiraga ni njokagia ngatho tondu wa maria munjikaga makiria muno ni munumagirira na inyu mutuheaga subscribers yanyu ata Jumwa Diaspora Television tukena muno tucio andu ari oro uguo mwaka mukagire ngatho icio citu na hivi muno ni mwaka na guku miti ni minene ndimwira guku kamuti taka gatingi kioneka gwitu ni atikwenda no mathina uria magiukaga gakiona hihi ni gwakigio kiundu na kindu giathira nikinguki giokire bururi wa Kenya ukitwika na watuika wa kuhago wa gutaganirio ni andu ugitahwo riu ugikihiana ta wahwererekera edewe mugie na mahinda mega ni tukwaraniria
no uri umwe wanyu muru wa mukai na ndakiri guru na mundu ngenaga ni undu wa kwirora tabarira ciakwa ngacokia ngatho muno na thi makinjiraga na makwenda wira ngakiuga wira no urioneka ya ndikiumagara tondu tutingihota kwagira wira tu haraihu ini ceceni no iri nene hana nyuma njiri kumirira kari ganyu na mararira gititwa andu ta ithi ine tugiciaritwo tukiria andu kiria gikite undu ihinda riaguo niguo gikore hethuire na kindu mwira ona kau githio gaika no uiganagire ati undu ihinda riaguo thina ina menyamara mikunderu muno awa ihinda riu nini ngai akuhete ria guikara kuiganagira ana ndwega kau kigo kiu nikindeithagia muno riu ndikiri ha muta ndakiuga nimbu kiumagana na guku haraihu hanini ndikimunia mita tondu mita gukugiria kiri tofauti wa andu nimarega kauti kao tore wona gwitu kwira kwire muru gwikimere gwikuria kungi na miakire no ikiri tofauti hanini watoka kuri kundu gwitonga ningi mangangi muno uguo niguo guthia na mwiburu ndukiagaga uguo mugie na wira mwega na murathimo muno mahinda mega.